Gĩcigo-inĩ kĩa South Mugirango thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii nĩkuo Odinga atwarĩte kambĩini ciake arĩ hamwe na ateti na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru arĩ hamwe na Martha Karũa ũrĩa marateithania nake arĩ ta mũnini wake. Kuma tene kaunti ya Gĩthii ĩkoretwo ĩgĩikĩria Odinga kura na ona rita rĩrĩ Odinga arenda makamũthura. Ougĩte nĩ egũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yagacĩrithia mĩeke ya mawĩra na njĩra ya gwaka iganda na kũhukia ungumania. Nataka Kisii, Nyamira, Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu yote kwa 100%. Nyanza 100%. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mimi namuomba kura zote siku hiyo mtokelezee. Kumera si ya Central peke yake, iwe ni ya Abagusi pia. Lakini wakati huu hata huko Mlima Kenya kumera itakuwa ni ya Raila Amolo. Mimi Stephen Kalonzo Musyoka, ni mimi tu nilikuwa nasubiriwa hesabu iwe sawa, si namna hii? Yani itakuwa round 1, haitakuwa 50+1. Hiyo ni aibu. Tunataka 70%. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa ũrigitani. Odinga akiuga arĩ na kĩhonia. Baba atahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinaletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake ziko dawa na kuna madaktari na manasasi ya kutoa huduma kwa wananchi na wanalipwa mshahara vizuri, sio? Na Wakenya wote, watoto, vijana, wakina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. No ahũrĩire ndebe itanya rĩake rĩa kũnina ũkĩa na njĩra ya gũteithĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa na njĩra ya kũmahũra njeki na mbeca arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Azimio One Kenya ĩhagĩkĩte manifesto-inĩ yao. Wale maskini ambaye hawana chochote, jamii hawana mapato yoyote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program, kama vile inafanyika kule Marekani, kule Uingereza, kule Brazili, kule India, ya kusaidia wale maskini. Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Odinga arathi na mbere na kambĩini ciake rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mweri ũmwe tu na nuthu gĩtabanio, ateti magĩakĩrĩria kambĩini ciao ihinda rĩtanathira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.